Geithĩka na tũkwamũkĩre na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, gũikarania na ithuĩ Tuesday ĩno njega ndathime ya mweri 11 February 2025. Ithuĩ studio twĩharĩirie mũno makĩria nĩgetha tũgũthomithie ũhoro wĩgiĩ high blood pressure na ũrĩa ĩtuĩkaga kana ĩka affect ũhoro wĩgiĩ ngoro na mathĩna ta macio. Na gũkorwo hamwe na ithuĩ ti ndagĩtarĩ ũngĩ etagwo Dr. Emma Kararia, our very own, kuma kũrĩ ũguo mwena wa Essential Cardio Services. Yes, na no wega ngwĩre atĩ oro nake nĩ ngũkwerethera maũndũ mangĩ mangĩ hau ũguo gatagatĩ-inĩ make. Ĩndĩ mbere ya ũguo, tabarĩra-inĩ ya Ũria Ndagĩtarĩ tũgakorwo twĩna gĩkeno kĩnene mũno makĩria tondũ rĩu, you see, aha, twĩna mũruna CIC Group. Wow. Hey, Dr. Emma, nĩwona twĩna mahoya nĩ macokio. Nĩ macoketio. Twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai Nĩ ngatho. kambuni njega mũno ĩyo. Aha. You are their panelist. I'm in the panelist na nĩ andũ ega mũno. They take care of their clients very well. Nĩ magũtwarĩte wega. Niona niĩ tũtihĩngĩcanĩte. Niona nĩ mangenagia tondũ to medical, nĩ marĩ money market fund, ndĩ member. Na niĩ iria ingĩ igĩikũrũka rĩ, yao ndĩraikũrũka. Good. Ũcio nĩ ũira mwega. Orona ndĩ ta mbũi ndĩ binafsi hatarĩ Ũria Ndagĩtarĩ na hatarĩ Inooro TV, orona niĩ ndĩ binafsi ndĩ na maũira mao mũno makĩria, and especially ma overseas and overseas medical treatment. Koguo Ngai amarathime. So CIC Group, ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya ũhoro ĩgiĩ high blood pressure na mathĩna marĩa high blood pressure ĩngĩrehera ngoro tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group, na aya nĩo rĩu aruna aitũ erũ arĩa tũgũtwarana nao thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Ũgima mwega waku wa mwĩrĩ, mwĩroreri witũ, nĩ ũtonga, na rĩu CIC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku nĩ gĩbatarĩte ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩguo tũreta quality medicare services, na nĩkĩo hihi ta rĩngĩ makĩrĩ na mĩbango ĩtiganĩte. To ta rĩu rĩ, mena mũbango ta ũyũ, reke nguonie, CIC Family Medisure. Na ta rĩu ĩno nĩ ũrona atĩ nĩ CIC Family Medisure, nĩ ũrona family, mami, baba, twana. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mũbango we waku ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkũhe ũgitĩri mũiganu harĩ we na family yaku yothe, kuma ũrigiti wa inpatient, kana kuga atĩ nĩ wakoma thibitarĩ, oro ũndũ ũmwe na outpatient. Ũguo nĩ kuga atĩ hihi ta rĩngĩ ndũnakoma no nĩ wathiĩ warigitwo wainũka, ũtungata wa kũgĩa mwana, maternity services, ta twana tũtũ ũrona haha, ona ningĩ gũkũrwo magego, ona nginya gũthondekwo maitho, ona ningĩ gũtangĩkĩra mũrwaru angĩhurũka. Na ta thikĩrĩria, oro hatingĩgĩa na mũtino wa barabara, CIC Insurance nĩ makũrĩhaga we mbeca cia kinyoro 1 mirioni wĩ rungu rwa personal accident cover. Imagine, Dr. Emma, haya, harĩ aciari aitũ rĩ, aya makũra ũguo mathiĩ tũmĩaka, nĩ ũrona baba e hau ũguo, ũyũ ndagĩte mĩaka 70 kwambata, ũcio mami ndanyihĩire mĩaka 60, mena mũbango mwega mũno makĩria ũrĩa ũretwo atĩrĩrĩ CIC Seniors Mediplan. Nĩ tondũ wa aciari aya ndakwĩra atĩ mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ. Koguo CIC Group, Insurance Group mena mũbango wa CIC Seniors Mediplan ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra mĩaka yao ya ũkũrũ, ona ningĩ ĩkĩrũmagĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo, nĩyo twĩtaga chronic diseases. Ningĩ ũtungata wa ndagĩtarĩ mũciĩ, ta imagine ndagĩtarĩ agoka kuona mamu wanyu kana baba wanyu mũciĩ, na motungata mangĩ maingĩ. Ningĩ aruti a wĩra, rĩmwe nĩ twĩriganagĩrwo mũno. Aya ũrona nĩ kwarĩrio mararĩrio nĩ aruti a wĩra na magakorwo hihi ta rĩngĩ me thĩinĩ wa cooperatives, me thĩinĩ wa sacco, microfinances, the CIC Coop Care Medical Cover nĩ ĩrakũrora we na mũciĩ waku wothe. CIC Insurance nĩ maraheana ũrigiti he mũndũ wothe. Ũguo rĩ, ndũgeterere mbili ya thibitarĩ kũhobanĩrie, gitĩra we na andũ aku a mũciĩ waku ũmũthĩ na CIC Health Insurance. Kandi cia CIC rĩ, nĩ cikoretwo cigĩtĩkĩrwo na njĩra nene mũno makĩria thĩinĩ wa makĩria ma thibitarĩ cigana, thibitarĩ 1500 yaku ĩho, Dr. Emma Karari. Koguo rĩ, nĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ makĩria ma thibitarĩ icio ndakwĩra 1500. Kwĩgĩra cover yaku, tondũ hihi ta rĩngĩ no wende gũkorwo wĩna cover yaku oro nawe ũkorwo wĩ rungu rwa CIC Insurance Group, no ũhote gũkorwo ũgĩtũma namba yaku ya SMS, ona kana hihi ta rĩngĩ ũtũme thĩinĩ wa WhatsApp ĩyo nĩgetha magũthikĩrĩrie, nĩgetha wĩgitĩre. Nĩ tũkwĩraga mũrimũ ndũrĩ njamba na mũrimũ ndũhũraga hũndi atĩ tũgoka rũciũ. Aca. Koguo nĩ wega kwĩgitĩra, na kwĩgita tiguo Tiguoya. Exactly. So rĩu rĩ, no ũtũme SMS yaku kũrĩ 22471, na ũngĩrora haha ũguo thĩinĩ wa screen yaku, namba cia CIC nĩ cirathiĩ na mbere na gũkorwo cigĩgũkora. 22471, ũmatũmĩre SMS, ũmere for example njĩtagwo Wambui Wambui, ũmere ndĩrenda seniors medical cover ya mami, ya baba, kana hihi ta rĩngĩ ĩno ya CIC Family Medisure, kana ĩrĩa ĩngĩ yothe ũgũbatara mũno makĩria ya ũhoro wĩgiĩ ũrigitani waku. Ona kana ũthiĩ ũmakore thĩinĩ wa WhatsApp yaku nĩgetha makũhe ũhoro wĩgiĩ ũrigitani makĩria. 07 0703 099 000. Njokere rĩngĩ, 0703, namba yao ya WhatsApp 099 000, nĩgetha ũmarĩrie. CIC Insurance Group marauga atĩrĩrĩ, "We keep our word." Karibu sana na ngatho oro rĩngĩ kũrĩ CIC Insurance Group nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na hwainĩ wa ũmũthĩ. Dr. Emma Karari ũrĩa twĩ nake nĩ one of the panelists thĩinĩ wa CIC. Ĩĩ, hau nĩ ma. Nĩguo. Nĩ ngoretwo nao kahinda karaihu na nĩ mangenagia, tondũ ona rĩrĩa ndanakorwo na mũrwaru ũkomete under their cover, niĩ ndirĩ ndagio. Andũ a insurance no magie nginya ndagĩtarĩ ũrĩa ũrarora arwaru. They are very professional. Ona arĩa mokaga outpatient, tũtigianaga. Ona ũrĩa mũndũ atũraga ateng'eretie insurance anga matirarĩha, not CIC. Amakũrĩhaga on time. Hau hau ndingĩ ha, CIC ndingĩ thengio mũno, thengio mũkinyĩre o hau. Acio ndingĩmaruta, ndingĩmaruta ihĩtia. Nĩ mangenetie. Niĩ nĩ nyonete ũcainĩte na CIC, you are at peace. CIC Insurance Group. Yes. Na rĩu ũguo rĩ, nĩ ndera mwĩroreri witũ atĩ no ende cover ya medical, tondũ rĩmwe ta rĩngĩ nginya nĩ ũgũbatara gũthiĩ overseas kũrigitwo, hihi ta rĩngĩ nja wa bũrũri, nĩ ũgũbatara kũrigitĩrwo aciari aku ona famĩlĩ yaku. We ũraruta wĩra no wega kwĩrora, tondũ he mbiri imwe ũtangĩrĩhĩrwo hihi ta rĩngĩ nĩ insurance ya thirikari. Ĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo CIC Insurance Group. Nĩ ndakwĩra atĩ SMS namba yao 22471, 22471. Ningĩ namba yao ya WhatsApp 0703 099 000, 099 000, 0703 099 000, WhatsApp-inĩ ũmarĩrie nĩgetha wĩgĩre na cover yaku. So Dr. Emma, hwaĩ-inĩ, hypertension na ũrĩa ĩngĩthũkia ngoro. High blood pressure, pressure or hypertension. Nake twĩre CIC congratulations, nĩ mareciria andũ wega, tondũ makiuga twarie ndeto ĩno, nĩ marenda andũ ao makorwo marĩ agima. Angĩ no mone tarĩ wĩiru, matirenda ũrware ũhũthĩre mbia ĩ, no rĩrĩa wĩ mũrwaru nĩ CIC ĩiguaga ruo. Rĩrĩa wĩ ward nĩ CIC nĩ ĩkoragwo family ward. yaku. Ah, githĩ no ti kambuni ĩragwĩciria wega? Nĩ mekwendwo mahũrĩrwo rũhĩ kabisa kabisa atĩ no marehe na ma-sponsor program ta ĩno, nĩgetha twĩrute na twĩthomithie ũhoro wa hypertension kana high blood pressure. Andũ aingĩ njiguaga makiuga pressure, BP, ciothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Na ũndũ ũmwe wa bata ũtũmĩte nĩ bata mũno twarie ũhoro wa high blood pressure wa mbũi nĩ atĩrĩrĩ, high blood pressure yũragaga ĩkirĩte ki, a silent killer, atĩ andũ aingĩ mamenyekaga nĩ mararĩ na pressure makua. Mũndũ arakomire ndanokĩra, mũndũ egũthiaga handũ magũikarĩte handũ gĩtĩ-inĩ, ũkona tainama ũguo, te rĩngĩ nĩ hĩndĩ mwarĩa, kuona mũndũ tacũngaga gĩtĩ-inĩ, mũgeterera, mũkarigwo nĩkĩ atarokĩra gũthiĩ toro, ona nĩ mũgĩthiĩ waririkana kũmwarĩria. Yeah, mũthuri wahurũkire kanitha pulpit-inĩ akĩgwo ũguo, na nĩ matangatho athomaga. Niĩ ndĩ kana, ndarĩ primary, vika ndakũra kanitha wa ACK. Vika akuire mũcemanio-inĩ. Ndirikanaga tondũ mami arĩ member wa committee, nĩo mokire gũtũhe mũrata warĩ wa hakuhĩ mũno ta famĩlĩ itũ, andũ a marĩa arĩa tene kũiga tũtuka. Ndirikanaga nginya ũmũthĩ famĩlĩ yao are very close to us, nĩo matũrũgamagĩrĩra tũkĩbatithio. Mũthuri ũcio akuĩrĩire nduka-inĩ yake o ũguo. Ũima. Mĩaka ĩyo, these are 70s, nĩ ngwĩraga nĩ Nĩ ũrĩa angĩte gacumbĩ. Nĩ ndiangĩte gacumbĩ. Kũrĩ arwaru thondekaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya ngoro ĩno ĩngĩ, tondũ aciari ao mathire oro ũguo. Mũndũ nĩ egũkwĩra, "Tũrarĩtie hwaĩ na mami, gũgĩkĩa ndarĩ ho." Ndarĩ ho. Magĩthiĩ kũrorwo, ngoro ĩnenehete na yatuĩrio. Ũrĩa ĩnenehete, ndĩroneka ũnene ũyũ rĩ umanĩte na kĩ? High blood pressure. High blood So pressure. nĩkĩ kĩambagia mbere, Dr. Emma? Nĩ mĩrimũ ya ngoro rĩ, ana nĩ high blood pressure? Nĩ high blood pressure. Ĩkambĩrĩria yo? Nĩyo yambagĩrĩria, ti ngoro. Ĩgatongoria. High blood pressure nĩyo ĩtongoragia. High blood pressure rĩ, nĩ kwanza nĩ kuga atĩa? Tondũ kũrĩ andũ aingĩ matoĩ. Matoĩ. Na matoĩ ndariri. Ndĩrakwĩra, it's silent. Kila ĩkiraga. Koguo ũguo. Kaingĩ rĩ, you feel nothing. Ona arwaru aingĩ mokaga makoiga, "Niĩ nĩ menyaga yakwa ĩrĩ igũrũ." Reke ngwĩre, mwĩrĩ waku nĩ ũkũhenagia. Kwĩ hĩndĩ ũkũigua kaũndũ kau, ũgathima ũgakora ĩrĩ igũrũ, na kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngĩthima ũkĩiguaga wĩ nomo, ũkore ona ĩ igũrũ gũkĩra rĩrĩa ũraiguaga, ũrĩa wĩciragia nĩguo wĩiguaga ĩrĩ igũrũ. Ĩ rĩrĩa mũtwĩraga atĩ nĩ tũturagwo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa hypertension? It can happen, but it's not always the case. BP, rĩrĩa wĩ mũndũ ena pressure rĩ, ruo o ruothe nĩ rũtũmaga pressure yambate, ona akorwo nĩ mahĩndĩ, ona akorwo nĩ igego, ona akorwo nĩ rwara, ona akorwo nĩ mũtwe. No ũkorwo ũrarĩo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa thĩna ũngĩ, pressure yathimwo ĩ igũrũ, ũgeciria nĩ mũtwe ũratũma kĩ. Ĩgũture. Nĩ pressure ĩratũma ũturwo ũrĩo nĩ nĩ mũtwe. Mũtwe. In fact, njĩraga mandagĩtarĩ arĩa abundithagia, mũndũ oka akĩrĩagwo nĩ mũtwe na pressure ĩ igũrũ, amba ũmũhe ndawa ya ruo ĩkũruta wĩra na ihenya, ta ici cia ta rĩu kwĩna, na angĩkorwo wĩ mũciĩ na nĩ ũrĩ pressure rĩ, nĩ rĩu kwĩna Panadol ĩrekĩrwo ma. Na matũrĩhe, mũtũrĩhe, mũtũrĩhe, mũke na mbeca. Nĩ kũrĩ icio cia Nĩ kũrĩ. Cia kũnina ruo. Reke tũteike ndĩmateithie Wambũi. Njĩtĩkĩria tu, tondũ Royal Media nĩ ĩhete chance ĩno rĩ, reke ndungatĩre Ngai. Njĩtĩkĩria tu, rĩrĩa warĩo ũcio nĩ mũtwe na pressure ũrona ĩ igũrũ, ũkamaka kamũira ũmakĩte ũteng'ere thibitarĩ rĩ, angĩkorwo wĩna kwanza ga Panadol gaka karekĩrwo maĩ-inĩ ta ino, mĩthemba ngũrani, ti mũthemba ũmwe, Wambũi, by the way. Na nĩ Ona megũtũrĩha. Ndikũgweta marĩtwa. Nĩguo tũtikagwete marĩtwa. Ndiragweta marĩtwa. Ĩ, tondũ no mũhaka mambe moke matũrĩhe. Ndiragweta marĩtwa. No ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũngĩhota kũikũrũkia ruo na ihenya, ta menya pressure ona ngĩaga gũtuĩka normal, nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ gũikũrũkia. Nĩ point yakwa haha, Wambũi, rĩ, ti kũmaketi ndawa cia ruo, please, no nĩ ndĩrenda andũ mamenye kugaga atĩ ndĩagwo nĩ mũtwe rĩrĩa pressure ĩrĩ igũrũ ti ũndũ wa kwĩhokeka. Na ngera mandagĩtarĩ na aingĩ ndũĩ, ona ti ndagĩtarĩ mambaga gũthiĩ kuona. Wathiĩ dispensary rĩ, ũkoraga ũrĩa ũkoraga aruti a wĩra a health. Mũndũ oka agĩturagwo nĩ handũ na pressure ĩrĩ igũrũ rĩ, tiga kwamba gũteng'erera pressure. Angĩkorwo ti mũndũ confused, angĩkorwo ti mũndũ ũragĩa ta kĩbaba, angĩkorwo ti mũndũ rĩngĩ ũtarona wega, iria twĩtaga hypertensive emergencies, amba ũmũnyihĩrie ruo. Ruo rwake. Good. Na nĩ tũgũka na nĩgetha tũmenye hihi tarĩngĩ nginya kĩũria kĩrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtũma SMS thĩinĩ wa 22488 thĩinĩ wa Inooro TV. Royal Media nĩ ũgũtũkora thĩinĩ wa TikTok, Facebook, Instagram, X ciothe, ona nginya thĩinĩ wa page ya Ũria Ndagĩtarĩ. Ona arĩa mũgeragĩra page ya Mbui wa Mũturi nĩ ndĩmuonaga. No ningĩ ũririkane tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group, arĩa maratwĩra, "We keep our word." Na ũririkane atĩ no ũhote kuoya cover ta ici tũrakũgwetera cia CIC Medisure, oro ũndũ ũmwe na nginya CIC ĩno maratwĩra ya Seniors Mediplan ya andũ makinyĩtie mĩaka 60 kwambatĩra. Na nĩ ndakũra SMS namba yao nĩgetha magũtarĩrie ũhoro makĩria, 22471, 22471. Ũcoke ningĩ no ũmandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp, ũmandĩkĩre ũmere atĩrĩ, "Ndĩrenda cover oro yothe," 0703 099 000. We nĩ ũrerora, nĩ ũrarora twana twaku na gũkũ thĩ kanyama karĩa ke haha, ũrore ciana cianyu, ũcoke ũrore nginya Na rĩu to aciari. Twana twaku Ĩ? Nginya tũcũcũ. Yes, ũrore andũ othe. Dr. Emma, ngenagĩria gũkorwo hakwa haha na Dr. Emma Karari. No wega tũririkane atĩ nĩ panelist wa CIC Group, Insurance Group. Asanti sana. Na koguo tũgakena mũno makĩria. Ngũririkania oro rĩngĩ ũndũ wa insurance othe, and especially ya ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ nĩ tugaga mũrimũ ndũhũraga hũndi. Matũmĩre SMS thĩinĩ wa 22471, ũcoke ningĩ ũmandĩkĩre WhatsApp 0703 099 000 nĩgetha ũmerethere cover. Gũthima na magũtarĩrie makĩria ũrĩa ũngĩbatara gũkorwo ũkĩmenya. So tuoka haha harĩ ũhoro wĩgiĩ students na nĩ ũmathomithagia, na nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ, atĩ wakora mũndũ tu ahurũkĩte, arakuire oro ũguo, ũcio ona no ũkorwo nĩ Mwathani nĩ amwendete mũno, ndanaigua ruo handũ, no mũgĩcoka gwĩka postmortem mũgakora nĩ Ũrakora nĩ thĩna wa ngoro, na thĩna ũcio watuĩrio rĩ, umanĩte na pressure. Angĩ makinyaga thibitarĩ BP ĩgĩthimwo ĩ igũrũ, rĩngĩ nĩ marahũma, nĩ mararĩo nĩ mũtwe, angĩ nĩ maragũ na kĩndũ ta kĩbaba, kamũira matwahetwo ndawa rĩ, nĩ mathire. Kana mũndũ ekaingĩra ICU kana HDU, mũkaigua mũgĩũka rĩ, kana mũrahũrĩrwo thimũ ũtukũ. Nĩkĩo ĩtagwo a silent killer. Na pressure ĩmenyekaga mũndũ athiĩte agathimwo. Na rĩu ti ta tene harĩa twatũraga atĩ ũtangĩthiĩ kiriniki ũthimwo rĩ, ndũngĩthimwo pressure. Pressure machines any, almost any chemist. Na nĩ tũkuonania gĩcunjĩ gĩa gatatũ pressure machine ĩhanaga ũrĩa atĩa. Ĩhana. Ona gũtuĩka nginya thĩinĩ wa studio citũ twĩ nayo harĩa. Ĩ ona hena ĩmwe ndĩrona haha. One. Na twĩna ĩngĩ tũkũrehe haha gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Andũ meone no ũgũre wĩthimage wĩ gwaku mũciĩ. Mũndũ angĩmenya atĩ ithimi iria ciagĩrĩire, Dr. Makarari? Aya, pressure ĩthimagwo ona ici cia ma cia electric, ona nĩcio cirendeka, citũmĩkaga mũno mũciĩ, tondũ ici ingĩ nĩ ũkũbatara stethoscope ũthikĩrĩrie. Cionanagia records ithatũ. Record ya igũrũ ĩtagwo systolic blood pressure. Systolic. Systolic blood pressure neyo nĩ pressure ũrĩa ĩkinyaga thĩinĩ wa mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga thakame ĩrĩa nyongerere oxygen kuma mwena wa ũmotho wa ngoro. Ngoro ĩ mĩena ĩrĩ, wa ũmotho na wa ũrĩo. Wa ũrĩo wamũkagĩra thakame ĩrĩa hũthĩre ĩnyihĩtie oxygen, ĩkamĩhũra, ĩkamĩtwara mahũri, ĩgekĩrwo oxygen, ĩgatwarwo mwena wa ũmotho. Mwena wa ũmotho ĩkahũra rĩu ĩno ĩna oxygen na nutrients iria ingĩ ciothe, igatwarwo ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ ũhote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩ. Kwagĩrĩire. So rĩrĩa yahũra pa, rĩrĩa ĩratindĩka kuma mwena wa ũmotho, pressure ĩrĩa tũthimaga guoko nĩyo rĩrĩa yaikia na force, the upper figure nĩyo ĩtagwo systolic. Arabu yahũra yoima, yaruta kĩrĩa ĩkũruta, ndĩkĩrutaga kila kĩndũ, nĩ ĩtigagia kanini, ĩka relax yongerereke. Hĩndĩ ĩyo ĩrongerereka rĩ, pressure figure ya kerĩ nĩyo ĩtagwo diastolic blood pressure. So blood pressure is systolic systolic over diastolic. Diastolic. Ta rĩu nĩ ũgũthoma 118 over 78. Figure ya gatatũ ĩkoragwo pulse rate pulse or rate. Heart rate. Ũrĩa ũguo nĩ kuga? Ngoro yaku ĩrahũra maita maigana per a minute, o ndagĩka o ndagĩka. Rĩrĩa wona yandĩkĩtwo pulse rate nĩ 70, ĩroiga thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe ngoro yaku ĩrahũra maita 70. Na pulse, normal pulse between 60 na 100 mũndũ ahurũkĩte. Rĩrĩa ũrateng'era nĩ agĩrĩirwo nĩ ĩkahĩtũka 100. Rĩrĩa wĩ toro no ĩikũrũke ona below 60, tondũ kũringanaga na activity. Activity. Blood pressure onayo rĩrĩa ũrateng'era nĩ yambambataga na wahurũka ũkahurũka. Haya. Ĩgaikaikũrũka. Now as systolic, the lower limit is 100, the upper limit is 140. Diastolic, the lower limit is 60, the upper limit is 85 hapo 90. So 100 over 60 to 140 over 90, any figure there iko sawa. Iko salama. No yahĩtũka rĩu 140 over 90, ĩ igũrũ. Ĩgakorwo ĩna thĩna. Nayo rĩu nĩ ĩkwenda, nĩ yendaga gũtuĩrio, na twanjagia kũrora what is your lifestyle, tondũ kaingĩ yumanaga na life style. Mĩikarĩre. Ũrĩaga irio ihana atĩa, nĩ ũhũthagĩra mwĩrĩ waku, ona angĩkorwo gũteng'era rĩ, nĩ kwambata gũteithagia mĩkiha ĩyo ĩkagĩa na a bit extra pressure, ĩga stretch, ĩgatuĩka easy to stretch and to relax. Nayo nĩ ndawa ya pressure. Exercise tu. Exercise. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hau gĩcunjĩ gĩa gatatũ, but before then nĩ wega ngũrie rĩrĩ, he kĩũria gĩkoretwo gĩgĩũka mũno, mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, "Wambo, ndĩna kĩũria tondũ thiaga thibitarĩ harĩa ũguo." Thĩinĩ wa studio citũ nĩ ũrona twĩna ũhoro wĩgiĩ blood pressure thutha wa Dr. Emma Karari, ũngĩrora nĩ ũkuona twĩna ithimi ta icio. So nĩho ndĩrarora ngauga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ tũragio kĩũria tũkerwo atĩrĩ, "Wambo, niĩ ngoretwo ngĩthiĩ thibitarĩ, systolic yakwa nĩ njega, pressure ĩ igũrũ, no gĩthimi gĩkĩ gĩa thĩ, diastolic, gĩtũraga ĩ igũrũ." So na ningĩenda kũmorĩria andũ aitũ, millions of our viewers, atĩrĩrĩ, Dr. Emma Karari, diastolic pressure ĩno ya thĩ rĩ, nĩkĩ, nĩ itũmi irĩkũ cingĩtũma ĩtũre ĩ igũrũ kana ĩtindage ĩkĩambatĩra ili hali ya igũrũ na pulse rate ciĩ sawasawa? And the opposite also happens. Ya igũrũ ĩkambatĩra. Ya igũrũ no ũkore pressure 170 over 80. Nĩwona ya igũrũ ona tumire 140 to 170, no ya thĩ ĩrĩ sawa. Is 80. Kana ũkore systolic is 135, diastolic is 100. Both are hypertension. We call it isolated systolic hypertension or isolated diastolic hypertension. It is as dangerous as if both are high. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio no tũtue cira tuge ena mũrimũ wa gũteng'era thakame? Ti atĩ gũtua cira. Definition ya pressure, to mũhaka cierĩ ikorwo ĩrĩ igũrũ. Ĩrĩa ĩ igũrũ, ona rĩrĩa tũreka classification, cause like severe, rĩrĩa twakinya 160 na igũrũ, rĩngĩ nĩ tũkũhũra ona 180, 200, angĩkorwo no kũrĩ andũ, especially with some valve problems, ĩtũmaga diastolic igakorwo ĩ thĩ. Ti ũraona pressure ũrahũra 180 na ya thĩ rĩ is 90. Si 90 is like kind of normal. They have severe hypertension. Kwĩ mũndũ wĩna pressure ya 140 over 110, they have severe hypertension. So whether nĩ one that is abnormal, the dangers are the same as when they are both abnormal. Atĩ wamĩta ĩno ya igũrũ Isolated Isolated systolic hypertension, hypertension, na ĩno ya kĩenda? Isolated diastolic hypertension. Because systole is when the heart is pushing, diastole is when the heart is relaxed. Nĩkĩo tũmĩtaga systolic hypertension, diastolic hypertension. Diastolic nĩ rĩrĩa ngoro ĩhurũkĩte. Exactly. Rĩrĩa relaxĩte, ĩ receive. Systolic is when it's pushing out. So when it's pushing out, the pressure is higher. When it's relaxed, the vessels cannot collapse. There has to be some pressure in it to keep them patent. That's when we have the diastolic. Hey, gũthoma nĩ kwega. Nĩ ũraigua, ciari, tũthomithie ciana. Nĩ ũraigua, ndagĩtarĩ Karari, gĩthomo kĩratũreka Kau gũtũreka. Nĩ pressure sugar tũngĩkiuga tũingĩre gĩthomo-inĩ. Reke ngwĩre, njĩraga eroreri aitũ atĩrĩrĩ, matindaga makĩnjĩra, "Wambo, you ever happy?" Ngamĩra, mũtigecirie atĩ ndikorwo na mathĩna, kana atĩ ona ta rĩu ũguo kwanja ta thaa ici I'm going through a season, no niĩ njũĩ na Mwathani, na ti atĩ ndigeragĩra maũndũ, ah ah, but ngacagũra atĩrĩrĩ, megũikara na gũkũ matikũ ni control. What we call the will power. Ũgatua itua. Thank you. Nwanyita. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Wambu," ngamĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩ afford gũthoma science ithaa rĩmwe haha tũtuĩkĩte serious ũ. No mũhaka ũgetha tũndũ twa gũtheka ũguo nĩgetha gĩthomo kĩingĩre. Life is not a rehearsal. Yeah. Don't take it too seriously. Nĩguo njĩraga andũ. Nĩguo. No ũndaũrĩre hau na Gĩkũyũ. Atĩ ndũkoe mũtũrĩre na ũritũ, ũkue na mũgoto, nĩgetha mũgoto watiũka mathĩna macio magatuĩka na nĩgetha Magaitĩka na mwĩgoto. Na ngoro ĩkahona. Ririkana tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group, na ũririkane atĩ nĩgetha hihi ta rĩngĩ ũkorwo ũkĩgĩa na insurance ĩno yao mareta kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa, CIC Family Medisure, oro ũndũ ũmwe na ona nginya ĩno ĩngĩ ya CIC Seniors Mediplan, nĩgetha aciari aku marore, na nginyagia ũhoro wĩgiĩ Copcare, CIC Copcare Medical Cover oro nayo, nĩ tondũ nĩ ũraruta wĩra. Nĩ ngwĩraga maita maingĩ, wĩyende, wĩtigĩre tũbeca twa saruni, wĩtigĩre tũbeca twa gũthiĩ kũrora ũgima mwega waku wa mwĩrĩ, tondũ wĩtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, njĩtĩkia ndũngĩhota gũthiĩ gũthũkũma. Koguo tetĩkĩra we nĩgetha wĩgĩre insurance. Aciari aya ũcokete kũrĩhĩra thibitarĩ oro wiki oro wiki, tigana na ũhoro ũcio, oya insurance yao ya CIC Seniors Mediplan, ũmwere insurance mbeca icio cirehaga mweri-inĩ ciganĩte, ũrĩhe insurance kũu kũngĩ ũgakoragwo no thibitarĩ ũrathiĩ, na nĩ ũraigua mena motungata ma outpatient na inpatient. So 22471, 22471, ĩyo nĩyo namba yao ya SMS, nĩgetha ũtũme, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra CIC Insurance Group, magũtarĩrie wega. Timu yao ĩ kũu yothe nĩyo yetereire nĩgetha makũhe ũhoro makĩria. 0703 099 000, namba yao ya WhatsApp. Hwaĩ-inĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ pressure. We wĩna pressure, no ũkorwo hihi ta rĩngĩ one na kĩũria kĩngĩ ndaririkana, Dr. Emma Karari, andũ aitũ macokete gũtigĩra ndawa cia pressure gatagatĩ, no twĩraga atĩ gũtirĩ ũgwati ta gũtiga ndawa cia pressure, tondũ no tũkwage rũciũ tũkĩre tũigue nĩ ũthire kwega kwega kwa Mwathani Jesu Kristo. Gatuĩka kwega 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 kwega. Nyĩmbo imwe ndiũĩ nĩkĩ ciatigire kũinwo Kwanja mathiko-inĩ. He kamwe thũire mũno na rĩmwe Nĩkĩ? nĩ njiguaga ũkain maimai, nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma. Ũgagathũra nĩkĩ? Bũrũri ũrĩa tũrathiĩ ũkĩrĩ mũthaka na nĩ mwega. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ kainagwo hĩndĩ ya maũndũ macio, mũndũ Atĩrĩ, ahurũka nĩ pressure. Nĩkĩ twagaga kũina hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ akenu? Igũrũ kwa Ngai nĩ tũgacemania, kwanza tũgacemania kũu nginya na araika. Ĩĩ, Wambũi. Eh, kau niĩ No ndikwenda koiga kainwo ti thaa nyĩmbo ici. njega. Niĩ ndĩrenda mĩaka ĩngĩ igana. Nĩkĩ kuga warũina nĩ ũgũkua? Ĩĩ, no wamenya rĩu nĩ tondũ kainagwo kũndũ kũndirikanagia mathiko. Ah, wachaneni kuogopa kifo. Kakwĩ mũndũ ũgathiĩ matu-inĩ atakuĩte? Tiganai na kĩrĩa na Mwambũi, reke ngwĩre, tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Yes, I do. Ngai ndangĩtĩkĩra wehere thĩ ĩno ũtarĩkĩtie wĩra. Purpose yakwa. Kenera matu-inĩ kũu tũgathiĩ, kũu nĩ ngũrũndi, tũtigakoragwo haha na stress, anga taxes, anga ciaikũrũkire, ciathire ikĩambatĩra. Kũu nĩ gĩkeno gĩtheri. Tiga thĩ maũndũ maingĩ. Wĩtigĩrĩte gĩkuũ, Dr. Emma Karari? I long for the day God will call me home. Ah? I long. Oh God. Ti gwĩtigĩra. Niĩ gĩkuũ kĩngeretie ĩ, Ui, roho wa gĩkuũ nĩ anjũĩ. In fact, njĩraga Mwathani nĩ ũhete privilege atĩ ĩgĩũka ũguo ngoragwo nayo na rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu no mũhaka ũkaratia atĩ nĩwe ũranje. Ũranjoya. Nĩwe ũranjĩta, tondũ ihinda rĩakwa rĩtarĩ kinyu gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. No rĩrĩa ũkanjĩta we mũhei muoyo, ngoka ndeng'erete. Well done. Rĩu, niĩ ndihana ta Dr. Emma, niĩ ndigenda Mwathani anjoe thaa ici. Angĩnjĩta? Kana gakwa nĩ hĩndĩ kena mĩaka 10 no ndĩrarera. Ndangĩgwĩta toĩ gagakũra atĩa? Kira. Ngai waku arĩ ũrĩkũ? Niĩ Mwathani, Ti niĩ Ngai Mwathani mwene hinya ndũkanjĩte thaa wothe. ici, ona ndũkanjĩte mĩaka 10 ĩroka, kana 20, kana 50. Mwathani he 100 rĩrĩ rĩngĩ rĩmwe na rĩ no Ndũgagĩtwĩre tonga. atĩ haha nĩ kwĩna furnace. No You enjoy the ũrathi. furnace. Na irathimo. It Na looks rĩu rĩ, like. kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, CIC Insurance Group mena ta It's rĩu taking ici care of you. tĩndakũra nĩ ngakorwo na CIC To Seniors mũhaka atĩ Mediplan. mwana akũhũrĩre Ona ndaigua atĩ thimũ. nginya mũndũ ahurũka nĩ ararĩhwo kuma mirioni 1. Rĩu koguo akorwo nĩ ũrenda kũhurũka na ihenya ta rĩu CIC. Niĩ ndinoiga ndĩrenda kũhurũka na ihenya, ndoiga rĩrĩa ngetwo ngathiĩ ndeng'erete, tondũ ingĩenda gũthiĩ na ihenya njage kũrĩkia kĩrĩa rĩatũmire nyũmbwo rĩ, ngera baba wĩra wake ndagire kũrĩkia nĩkĩ. Ndangĩnjĩta itarĩkĩtie, no rĩrĩa akanjĩta ngateng'era ta nyoni yumĩte kĩoho-inĩ. No igua gũtirĩ mũndũ ũtetigĩrĩte gĩkuũ na mbere ĩkugĩte ndĩtigagĩra. Aca, niĩ ndinoiga nĩ ndĩrenda ngue, ndĩroiga atĩrĩrĩ, anjĩta anjĩta. Akiniita nitaitika. Haya, CIC Insurance Group, oh my goodness, atĩ 22471 nĩ ũkũhota kũmatũmĩra SMS nĩgetha ũmere niĩ Na mĩaka 3 ũrenda ta igana rwa mbu nĩ ngwenda niĩ gũkorwo ndĩ covered. Akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ nginya WhatsApp number 0703 099 000, WhatsApp, nĩgetha ũmandĩkĩre na nĩgetha makũtare makĩria. Marauga CIC Insurance Group, we keep our word. Na 82 rĩ, nĩ ndagĩa na accident. Kũ? Kari mũno. Pole. Matatũ iria ciarĩ 504. Eh, face me. Ciarĩ first 504 Peugeot. It used to carry seven people on a straight path. Na nĩ ndĩraririkana ndereba ongereire speed, ngĩona ngari ya ng'ombe na kũu gĩcagi we rĩa mbere, rĩa kerĩ, ngĩrigwo kaĩ tũtarĩ tũrakua, yani meciria marĩa me ngoro-inĩ yakwa ka tũtarĩ tũrakua, tondũ rĩu meciria makwa moĩ thiĩte kuona Mwathani, niĩ ndarĩ mũhonoku. Rĩa gatatũ nĩguo ndekorire kĩũndũ kĩa Julia iu, ngĩtuĩka rĩu paralyzed, back injury. Ah, ngiuga ona kũha o ũrĩa kũngĩhana, ndanĩrĩire, "Jesus is Lord!" Ngari rũgama ka njikarĩte thĩ. Ko hĩndĩ ĩyo Ndiahutĩtio. Ko hĩndĩ ĩyo nĩ Niĩ twakũĩ ndarong'agĩra gũthiĩ matu-inĩ. Nĩ tũngĩathire CIC Insurance Group makwenderie rĩrĩ Nĩ personal accident rĩu cover. Mangĩanyenderie nguĩte Kana takorwo nĩ ndakuire, no takorwo nĩ ndoĩ rĩ, nĩ ingĩathire rĩu gũkĩgũra in case another accident. Nĩguo. Ĩngĩngore ndĩkangore ũguo. Pole sana. Ndĩrenda tũthiĩ hau tondũ ndagĩka citũ nĩ ngunderu, na no ndĩrenda hihi ta rĩngĩ tũmenye atĩrĩrĩ Na ũrĩa tũngĩhota ngwĩkagĩra ĩno kũmanage high haha. blood pressure na itũmi nyingĩ iria ingĩ cingĩcũngĩrĩria kũmĩhe. No mbere ũguo, tamba ũtuonie macini ũrĩa ĩhana na nĩgetha Ndĩmĩruke atĩ onakorwo ndĩthimagwo mũndũ ekĩrĩte jacket. Njũke ngũteithie. Nĩendaga kũrutwo. Reke ndĩmanie atĩrĩrĩ, ona mũndũ e wiki no ethime. Ikara thĩ wa mbũri, tondũ aingĩ moigaga ndirĩ wa gũthima. Nĩ mũrona ũrĩa ndĩreka? Hmm? Nyamũ ĩno rĩ, yendaga kanyamũ gaka gagoka haha kĩgokora-inĩ, gagakorwo ke hau. Ũkahihinya kabatoni gaka kandĩkĩtwo start stop, ũgakahihinya. Wakahihinya, wenda gũthima, in fact wĩkĩte ũguo yanjagia gwĩthima, no tondũ wa time rĩ, reke ndore memory ĩrĩa ĩho. Ta rĩu pressure ĩrĩa ngũgwetaga, systolic, nĩyo ĩno ĩ haha igũrũ, ona haha yandĩkĩtwo SYS, na ĩno nĩ 118. Diastolic yandĩkĩtwo DIA 79. P, PUL is pulse per, ona nĩ nyandĩke per minute, na ĩrathoma 70. So systolic, no, ĩno nĩ ya 63, sorry, 118 over 79, pulse 63, all normal. If this is above 140, there is a problem. This is above 90, there is a problem. If 80 this or is a 90? 80? 90. 90, yeah. 140 over 90 niguo twirire. Yes. Ya juu ikizidi 140, there is a you need iko na a shida. Ya check. chini ikizidi 90, You need ina that thĩna. help. When ikizidi pulse, ikizidi 100 and you are resting, there is a problem. Yes. Hii ikienda below 100, iko shida, it's too low. Hii ikienda below 60, though sometimes we allow up to 50 something, hii ikienda below 60 inaweza kuwa Mwĩroreri he na shida. So 140, 100 to 140, 60 to 90, 60 to 100 are the normal figures. Haya. Yes. Thank you for Na that, nĩwona nĩ Dr. Emma. ũgwĩthondekera na wĩthime, to mũhaka hakorwo na mũndũ. Nĩkĩo ndarega ũke, tondũ aingĩ moigaga ndirĩ na wa gũthi. Ndĩrĩ na wa gũthima. Ndirĩ na wa Twĩtĩkĩre gũthima. Atĩrĩrĩ, Dr. Emma, tondũ harĩa tũkinyĩte tũraria reality medicine, nĩho rĩu ndĩronire rũhonge rwa WHO rũrauga atĩrĩrĩ, we accept reality so that we make treatment easier, yani twĩtĩkĩre atĩ nĩ ũma ũyũ wĩho nĩgetha tũhote kũhũthia mĩthondekere. So thaa ici rĩ, Central Region research ĩrĩa ĩrekirwo nĩ Ministry of Health na WHO, nĩ ithuĩ tũtongoretie na hypertension na high blood pressure. Second disease thĩinĩ wa Mount Kenya, diabetes, ũgabuatwo nĩ mĩrimũ ya ngoro, ũgabuatwo nĩ cancers, cancer. Ũgabuatwo nĩ mĩrimũ ya higo. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ, andũ aitũ mena hypertension mekũmanĩnji atĩa? Hypertension. Ta rĩu mũtumia wĩ haha atĩ mami wa Bishop Gĩthĩnji aranjĩra atĩ we nĩ atigire kũnyua ndawa cia pressure mĩaka 3 mĩthiru. Rĩu to ũcio nĩ ũmwe wao. Atigire nĩkĩ? Exactly, tũkũmanĩnji atĩa, Dr. Emma? Ke twĩtĩkĩre. Ũguo woiga twĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ weterera pressure ĩgakwĩra ĩ igũrũ, please, unanjidanganya. Wanjia kũnyua ndawa, nĩ wega wĩthimage, ũkandĩka records. Kũrĩ andũ atare, angĩkorwo lifestyle yake ndĩrarĩ njega, rĩngĩ ũrarĩ na weight nene mũno, ndũrekaga exercise, ndũrarĩaga irio njega, wanjia kũ improve rĩ, pressure ũgakora ũrabataraga ndawa nyingĩ nĩ ikũnyihanyiha. Rĩu nĩ ndagĩtarĩ ũkũheaga advice hĩndĩ ya kũnyihia ndawa, a few atare oa no tweherie ndawa, no nĩ agũtara, na ona acio tũtaraga after some time wakorwo twendaga gaikaraga gĩkaga atĩa akĩmonitaga, especially atumia arĩa magĩaga pressure maheo twana, arabu ĩgaikara ta yehera, thutha wa mĩaka ta 10 nĩ ĩcokaga. Koguo ndũgetue atĩ ndũkarwara. Tũngĩrigĩrĩria atĩa blood pressure? Lifestyle, eat right, vegetables, fruits, nyihia carbohydrates, maguta, proteins, eat the right proteins, ti nyama theri. No twĩrire atĩ high blood pressure ĩrehagwo nĩ kĩ, andũ arĩa matauma hakuhĩ? Lifestyle nĩ iyo. Lifestyle. Tũraria kĩrĩa ũrĩaga nĩ wĩkithagia mwĩrĩ exercise, kana uga nĩ ndarwarire, rĩu ona mũgũnda ndĩthiaga. Mũgũnda nĩ ndawa. Inyuĩ kwanza aciari age yaku ambũi, mũtirareka aciari anyu atĩ tondũ nĩ arwara pressure arute wĩra. Wĩra nĩ ndawa. Nawe woima gũkũ umenye ũrĩa ũgwĩka tici. Niĩ Akorwo nĩ ndũrĩ na swimming. Treadmill gwaku, kana nĩ swimming ũgũthiĩ, kana nĩ skipping rope. Etha wa kũrũga, ti wa kwĩita, tondũ na pressure nĩ ĩrehagwo nĩ ironda iria ingĩtũma mũndũ ecirie kwĩita. Tiga kuoya rwa kwĩita. Andũ a ĩta rwa obici na gwĩka njĩra atĩa? nguhĩ. Exercise, kũhurũka, rest. Hii mambo ni kazi, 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 adrenaline iko juu na ni hormones zina Ĩ, by the way, changianga Dr. Emma, sana. tũrĩ oro hau rĩ, tarĩria working class, tondũ nĩ njũĩ thaa ici nĩ maratwĩrorera atĩrĩrĩ, ka pressure gaka tũheagwo nĩ bosses, ka pressure gaka tũheagwo nĩ corporates, ka pressure gaka tũheagwo nĩ tondũ nĩ tũrenda kuona twĩ productive, atĩ nginya nĩ ũrakora wĩra nĩ ũratũmĩrwo 8 after 8 p.m., work related messages, work related WhatsApp, work related burdens, ta And tũkanie. Toxicity in the working environment, kũirwo competition ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ, angĩ marakũhe tuo gũgũthĩnia, wĩte kamũcemanio. Mũndũ nĩ ekaga mathabu, ndiĩraga mũndũ rũga nja, anjia kwĩba Kwĩbanga. Anjia kwĩbanga. Nĩguo. Haya, Dr. Emma, nĩgetha tũthiĩ twarĩrĩrie ici ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ CIC Insurance Group, Andũ aya aitũ matigĩte kũnyua ndawa, matiranyua ndawa Watiga anymore kũnyua cia ndawa, pressure. Pressure yambataga na ndũkũmenya. Nĩguo wĩkoraga harĩa ndĩ tũkugaga tũmakoraga makuĩte nĩ thĩna wa ngoro, angĩ nĩ ma stroke, angĩ makagĩa thĩna wa higo na mĩrimũ ta ĩyo. Koguo please, ndagĩtarĩ atakũhete advice atĩ no weherere ndawa, nyua ndawa ciaku, monitaga wĩna wĩ mũciĩ harĩa hakuhĩ, ũkandĩka, na at least ona ndagĩtarĩ thutha wa every 3 months. Na nĩ ũgũka nĩgetha tũbundithie atĩrĩrĩ, atĩ maita maingĩ pressure nĩ ĩrarehwo nĩ maũndũ marĩa tũragerera, daily stresses, o mũthenya o mũthenya, no mũndũ ndaramenya atĩ kaũndũ ka mũndũ ũrakũturire na kiugo handũ, kaũndũ ka mũndũ ũrakũhĩtĩirie handũ nĩ karagũtura, no tũtirenda gwĩtĩkĩra atĩ nĩkĩo nginya rĩmwe pressure We ĩroka. Ũkĩgũthwo nĩ stroke nĩ akagũthwo. Ĩ, kũkoma tũkome. Ĩni, na mũndũ agakoma toro wega, ti ũyũ mwatuĩkire ũtukũ mũrĩ ũndũ erĩ ũrĩrĩ na rĩona thimũ, nĩ hĩndĩ ũrarora Instagram, TikTok, nĩ hĩndĩ wĩ nakũ nakũ testing AI, whatever. Koguo to gũkoma, quality sleep. Quality sleep, na nĩ kĩhurũko kĩa mwĩrĩ wa toro na kĩhurũko kĩa ngoro ĩno ĩrĩ Mũndũ akũhe stress, yagaagaga. ũka block, ũgathiĩ na mũtũrĩre na mbere. Good. Block and move on. Thank you, Dr. Emma Karari, na thank you, na nĩ njũĩ oro rĩngĩ ngũhe congratulations gũkorwo wĩ thĩinĩ wa panel ya CIC Insurance Group. Asanti. Thank you. Haya, mwĩroreri witũ, tũgacokia ngatho kũrĩ Dr. Emma. Twĩre kũrĩa tũngĩgũkora nĩgetha tũrĩkie na CIC Niĩ Insurance Group. Ngoragwo harĩa Essential Cardio Services, ĩyo nĩyo. Clinic ĩrĩa ĩ list-inĩ ya CIC Group, Fifth Avenue, Fifth Gong Avenue. Andũ aingĩ maiguaga Fifth Avenue magetũkora Parklands, floor 8, room 4. Tũhũrĩre thimũ 0727 233 308, 0727 233 308. Thank Na nĩ you. Tũgũkũrora wega. Asante, Dr. Emma. So na ithuĩ tũgũcokeria ngatho mwĩroreri witũ. Nĩ tũkenaga mũno makĩria, nĩ tũkwĩraga we nĩwe number one boss, eh? Nĩ ũtũmaga tũrĩhwo, Ngai akũrathime. So na ndakwĩra atĩ ũmũthĩ tabarĩra itũ ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group, atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga. Na rĩu CIC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku nĩ gĩbatarĩte ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ kana quality health care, na nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medisure. Reke nguonie ta famĩlĩ iria twĩ nacio haha. Ta rĩu famĩlĩ ta ĩyo, ũgakorwo atĩ we no ũhote kuoya insurance yaku kũgerera CIC Insurance Group, na nĩgetha ĩkũhe ũgitĩri mũiganu harĩ we na famĩlĩ yaku yothe, kuma ũrigitani waku wa inpatient kana wakoma thibitarĩ, oro ũndũ ũmwe na outpatient ũtegũkoma, ũrwaru wa maitho, oro ũndũ ũmwe na kũgĩa mwana, atumia tũkĩheo ciana, ona gũkũrwo magego, ũcoke nginya ningĩ gũtangĩkĩra mũrwaru angĩhurũka. Na tathikĩrĩria atĩ ũngĩgĩa na mũtino wa barabara, CIC Insurance nĩ makũrĩhaga we mbeca cia kinya oro 1 mirioni rungu rwa personal accident cover. Harĩ aciari aitũ arĩa hihi ta rĩngĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩrora maita maingĩ, nĩ ũkuona aciari rĩu makinyĩte haha, ũmenye haha nĩ retirement, na hihi ta rĩngĩ nĩ ũhoro wa pension, na nĩwe ũkũmarora. Nĩgetha ndũkagĩe na burden ĩyo nene rĩ, tetĩkĩra gũkorwo akĩrĩrĩ nĩ ũroya kĩndũ gĩtagwo kĩ CIC Seniors Mediplan. Na rĩu ũguo kuma mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ, CIC Insurance Group mena mũbango wa CIC Seniors Mediplan ũrĩa ũmarũgamĩrĩire nginya mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ, ĩkarũgamĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo narua kana nĩyo twĩtaga chronic diseases, ona ũtungata wa ndagĩtarĩ mĩciĩ-inĩ, oro ũndũ ũmwe na motungata mangĩ maingĩ. Wĩ mũruti wa wĩra ta rĩu ũguo rĩ, ehe, kambuni-inĩ cia cooperatives, sacco, microfinances, rĩu twaya ũrona ũguo nĩ aruti a wĩra we ikundi itiganĩte menayo special ĩretwo CIC Coop Medical, CIC Coop Care Medical Cover, na nĩ ĩrakũrora we na andũ a mũciĩ waku wothe. Atĩ ndwamĩta atĩa? CIC Coop Care Medical Cover. Na CIC Insurance nĩ maraheana ũrigitani kũrĩ we he mũndũ oro wothe. Ũguo rĩ, ndũgeterere mbiri ya thibitarĩ kũhobanĩrie wekĩra andũ WhatsApp makehera atĩ nĩgetha makuonie tũmathara ũrĩa matakwendete, atĩ kana hihi ta rĩngĩ ũkameta harambĩ ũkona matinoka mokerĩ, ũkambĩrĩria kũrĩra. Usikubali, wĩyoere ka insurance gaku kũgerera CIC Insurance Group. Na rĩu ũguo nginya kandi ciao nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo makĩria-inĩ ma mathibitarĩ 1500 gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwĩgĩra cover yaku rĩ, tetĩkĩra gũtũma SMS yaku, ehe, ya CIC Group, nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ nĩ ũramarĩria na njĩra ĩgwete. SMS yaku kũmatũmĩra kũ thĩinĩ wa 22471, 22471, wambĩre na CIC Insurance, ũmere ndona ũhoro kwahuria ndagĩtarĩ kwa Inooro TV. Koguo nĩ megũgũtarĩria. WhatsApp nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa WhatsApp number ũmahũrĩre kana ũmandĩkĩre, ũthiĩ ũmere atĩrĩrĩ, 0703 099000, 0703 099000, umere we nĩ ũkwenda mũbango wa kwĩbanga nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. CIC Insurance Group, we keep our word. Bye bye.